Mutito uyu wa Abardares gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya niguo kihumo kia njũĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na niguo kumenyerera maria maturigicĩirie, honge cia thirikari hamwe na ikundi itiganĩte nĩciambĩkĩte kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ ya kĩmerera. Njũĩ citũ nĩ ikũhwa tondũ ona nĩtũrona impact ati njũĩ citũ nĩ ithiĩte na mbere kũhwa na ti kũrutwo atĩ gũtahio, nĩ ithiĩte na mbere kũnyiha. Nĩngenete nĩ gũka gũtũnyitĩrĩra na tũkahanda mĩtĩ, na nĩ twĩ bata wa mĩtĩ nĩguo ũrehaga mbura, na tũrĩ gũkũ kinya environment nĩ njega. Mĩtĩ ĩtanyihĩire 11,000 ya kĩmerera nĩyo ĩhandĩtwo mũtitũ-inĩ ũyũ rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere kuura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na kuona mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia mũtitũ ũyũ onao matinatigwo na thutha. Kĩbindi kĩu kĩa April na October tũhandaga mĩtĩ 500 o mwaka, na ũngĩthiĩ rũĩ rwa Mathioya kuma handũ twĩtaga Kaelo Bridge kia Muturi Road, nĩ twanjĩtie hau tũkahanda kilomita 6 kwambata nginya kũhutia mũtitũ ũyũ, tũkahanda mĩtĩ ya kwĩrutĩra itũ. Gũkĩrĩ ũguo, andũ nĩ morĩtio kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũmenyerera mũtitũ, njũĩ na kũhanda mĩtĩ mĩingĩ. Rĩu tũngĩũria Kenya korwo mĩtĩ ĩno twahanda rĩ, andũ a gĩcagi gĩkĩ ma make sure mĩtĩ ĩno ndĩnoma, tondũ rĩngĩ no tũremwo nĩ gũkaga kaingĩ kũmĩrora, no tondũ nĩo megũteithĩka maka make sure mĩtĩ ĩno nĩ yathiĩ na mbere gũkũra. Ũhandi wa mĩtĩ nĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Kambĩini ya ũhandi ũyũ wa mĩtĩ ĩgĩthiĩ na mbere icigo itiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Abardares kia Muturi Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.